Nĩngwenda gũkũ request producer witũ ũmũthĩ korwo watwĩtĩkĩrio tũhingũre thimũ cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũkĩaria na andũ maigana ũna nĩgetha makorwo makĩũria ciũria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No tũgĩthiĩ break nĩ tugire nĩ twacokereria hena mũndũ mũngĩenda gũtambwo na social media yaku andũ makuonaga mwena ũrĩkũ? He mũthuri wĩtagwo Isaac Njoroge Maina thoma nake primary kamwĩtaga Bosnia. Bosnia geithĩka Njoroge Bosnia geithĩka mũno, arĩ very handsome, ona thaa ici ti mũru, no hĩndĩ ĩyo anga nĩtwamuona e mũthaka mũno. Rĩu nĩ ndagĩkũmbanirio nĩ maũndũ emo handsome ti atĩ nĩkĩ. Geithĩka mũno. Mary Njeri Evangelist geithĩka. Pastor Ayubwa AIC Olkarao geithĩke mũno. Pastor Dan Jonge my friend na mwendwa waku geithĩkai mũno, nĩndaigua nĩ mũranyona. Si mũndũ ũngĩenda gũkuona social media nĩ ũkoragwo kuo? Ni Grace Destiny. Grace Destiny Facebook, Grace Destiny YouTube. Bethi nyina Muthoni geithĩka. Pastor Maina geithĩka. Thank you. Acio nera manyandĩkĩire wathi na mbere kwandĩka gagũtambũra. Na hena ũngĩ wĩtagwo Njeri wa Gavana. Njeri wa Gavana geithĩka. Na Anne wa Mwĩki ũgeithĩke. David Mugo geithĩka mũno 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 mũno. Okay, na Mũiga wa US. Niĩ nĩ kwenda gũtambũra ndagĩtarĩ Chris kũrĩa Nyĩrĩ. Wambui he mũirĩtu wakwa twĩtaga MJ. Nĩndakuona he mwarimũ twĩtaga Teacher Rose. Kĩbicua kũrĩa Mũkũrũa-inĩ ndakũgeithia. He mũtumia ũndeithagia mũno wĩra wĩ gũkũ Maragwa itagwo Sarumo wa Nyũmũ. Kwanja ũcio rĩu nĩ mũru biũ, aranjĩra ndarĩkia na gakuo gaka atĩ ngamũtwarĩra. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩu nĩtakĩria. Njoke ngeithie arĩa tũciaranĩirwo nao, my brothers, arĩa meho na atumia arĩa matigĩtwo nĩ my brothers na ciana citũ ciothe. Rĩu njo ndĩmere no tũmwendete na Ngai athiĩ na mbere na kũmenyerera. Njoke rĩu ngĩgeithie andũ angĩ a goro mũno. Nĩwona atumia aya ndongoragia andigwa. Atumia acio ndĩmere ma niĩ ndĩmendete kuma haha ngateng'era kwa mweri na ngacoka, tondũ tũkoragwo twĩ kĩrathi kĩmwe gĩa gwĩcarĩria na gĩa kwĩhe hinya. Thank you so much. Na gĩa kwĩhe hinya. Asante. Okay, Pastor Sue hena mũndũ ũkwenda gũtambũra? Asa. Social media wĩtagwo atĩa? Social media njĩtagwo Tuatua Pastor Sue Mũnene na YouTube ndĩ Pastor Sue Mũnene official. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere Grace Destiny hena kĩũria gũkũrĩtie, hena mũtumia waingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhiko na expectation ciake ciarĩ igũrũ, ũrĩa marĩonaga na mũthuri ũguo magathiĩ bedroom ũguo akareherwo mbeca makorwo meme gũkuo. Kenya begeithie Sharon wa Kirogoya wa Boy na Esther Mwandime. Na hena mũrungira wa nduta atinithagia keki kũrĩa Mũrang'a nĩratũthikĩrĩria na Joyce wa Mwasco. Thank you na arĩa othe maratwĩrora. Mũtumia ũyũ wakorire maũndũ nĩ macenjirie tũkũmũteithia atĩa tondũ rĩu ararigwo arĩa maraiga wendo nĩ kĩ. Na ti ũmwe. Hena indo twĩroragĩra mũno media-inĩ ciĩtagwo tukubaga icio agabaga na soap operas. Nona nyamũ icio he gabica mwana wa kairĩtu akũraga o ũrĩa arakũraga kamera nake ka mũciĩ ũtarĩ wagĩa kuo mũhuro wa riũa ka wendo ũtarĩ woneka ka ciĩrĩgĩrĩro ciĩho cia kũhana ta wahikio nĩ mũndũ hana mũraika. Unfortunately anake nĩ moĩ gũpainti gabica kau kĩambĩrĩria-inĩ matanahikia mũndũ, ona gũkauga na ciugo ũrĩa arĩgũtwaraga kũndũ, ũrĩa arĩgwĩkagĩra maũndũ, na kũrĩ mwe nginya gwĩka tũmaũndũ tũigana ona mũndũ atanaingĩra kĩhiko-inĩ. Woi kũrĩra na kũgirĩka nĩ mũirĩtu ũrĩa wathondekire gabica aingĩra kĩhiko-inĩ ndagatharirie ambie kerũ ka mũciĩ ũrĩa aingĩra. Gabica nĩ kaga thĩinĩ wa mũirĩtu nĩ gagũgũteithia kwĩrirĩria kũhika na kwĩrirĩria kũgĩa na mũciĩ. No harĩa njĩra wathiĩ kũingĩra nĩ ũbatiĩ ũtigane na gabica kau ũingĩre mũtwe wĩ empty ũgacore gabica kangĩ. Amwe atumia aingĩ ihiko-inĩ matũraga na bagi packed tondũ matiganagĩra. 90% ya atumia arĩa me kĩhiko-inĩ matiko maiganĩire tondũ ĩtagwo order what you ordered versus what you received. Nĩ ta indo maũndũ ma online shopping nĩ mega no hĩndĩ marehaga gathĩna kĩrĩa wetia na kĩrĩa ũrehagĩrwo ikaga gũcamania. Ihiko nyingĩ kĩrĩa wetirie na kĩrĩa warehirwo itiagomanire. Rĩu waikarire harĩa mũrango-inĩ ũrigĩtwo atĩrĩrĩ kaĩ ndahĩtirie njĩra tondũ mwanake ũyũ mĩario aragia twakinya mũrango-inĩ ambire gĩcenjia thura magego ndonaga ndionaga. Mwarĩ wa ithe witũ mbica ĩyo warĩ nayo nĩ njega mũno no mbica nyingĩ ti ciaho. Mbica ĩrĩa ya manĩrĩa wanjia gũthoma hĩndĩ ĩyo waingĩra
he mbica ya kukuagwo na ng'ong'o gitwarwo toro o hwainĩ mwarĩ wa ithe witũ ona maitũguo ndangĩhota agũkuire mĩaka 2 wagatatũ akiuga ũkĩrio ũgakome mũthuri rĩ ũra expect agũkue arutĩtie nako na nĩ agũkuĩire mũtũrĩre waku nĩ agũkuĩte na meciria ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe mwarĩ wa ithe witũ he kĩndũ gĩtagwo ihoro nĩ vacuum nĩ kĩ nĩ ihoro ihoro rĩa mũndũrũme thĩinĩ wa mũtumia nĩ inene mũno na ndaugĩte hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha atĩrĩ nene ha kũringana na wagi wa thoguo mũtũrĩre-inĩ waku atumia aingĩ arĩa makoragwo na maithori maingĩ kĩhiko-inĩ magĩeterera mũthuri atuĩke indo ciothe tiga Ngai nĩ arĩa magire indo cigano na magĩkũra no mũirĩtu wakũrire wendo-inĩ ona agĩeterera maũndũ kuma kwĩ mũndũrũme akoragwo realistic tondũ akoragwo akĩmenya haha baba nĩ akinyĩte haha nĩho mũthuri arambia no ta njĩra kairĩtu kaumagarire na tuingĩ nĩ tũrĩa tũrakũra tũtarĩ na maithe mao rĩngĩ ti tondũ maithe matirĩ mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ tondũ maithe rĩngĩ nĩ ta mũthuri wĩ haha biũ mũthuri ũyũ nĩ araciaria kana gaka kairĩtu na thaa ici na ithuĩ haha nĩ thaa thita cia tukũ irorete karĩ muona rĩ yes na rĩngĩ akorwo hihi agũkũra na mũkũrĩre wa kathiĩ na mbere ka ũrĩa kararaiha karamia hips kaumĩria gĩthũri agaikara haraihu atĩ nĩgetha ndagekũĩrwo hĩndĩ ĩyo karamia hips na kagucia nyondo na nja nĩ hĩndĩ karerirĩria mũno ũgakuhĩrĩria ũgagatindĩka kũraihu maitho makwa makauma nja mbica ĩkarũga nja ĩgakĩra harĩa mũthuri baba wanyu agĩakinyĩte hakongongerereka mũthuri ũrĩa aretererwo na expectations ũndũ arendina ũngũrĩre nguo kwĩ mũtumia ũkaga obici yakwa akanjĩra imagine ta pesa ya nywele anipeangi ngamaka ngarigwo hĩ pesa ya nywele akupeangi na woka gwakwa counseling nĩ ũndũ ndũheagwo mbia cia njuĩrĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩ ng'aragu ĩrĩa nayo ya wendo mũthuri no aremwo nĩ kũmĩkinyia ndĩrenda kuga atĩa ti expectations ciothe ũkoragwo nacio cingĩcemanio nacio nĩ mũthuri ona mangĩũka marĩa atatũ maturanĩrwo thĩinĩ wa ũmwe batingĩhota koguo mũtumia ambia kũmenya kuma mũthĩ wewe thĩinĩ wa kĩhiko ũrenda kuma rũciũ wetereire gũkie ũmũigĩire mũting'oe aga gũgwĩkĩra ũndũ Valentine nĩ ũkainũka kwanyu na ndũgacoka rĩngĩ kũringana na ũrĩa ũtarĩtwo nĩ atumia itũra arĩa makũhenagia toguo mũtumia ũyũ nĩ aria wega niĩ rĩkĩ ngwĩre matauma haha sore ĩyo heagwo ũheo ya tritop auga atĩrĩ wekaga nĩ kugeria gũtarĩ auga atĩrĩrĩ mũtumia no athiĩ arĩe kĩama agũre ng'ombe oke nayo nyũmba acoke ona mũthuri ena ageni athiĩ akamwĩre niĩ mareke ngwĩre mũthuri wakwa nĩ mwega mũno nĩ arangũrĩire kagombe euma hau athiĩ kũrĩ atumia rika rĩake egũthiĩ kũmera atĩa mũthuri wakwa nĩ arangũrĩire ng'ombe no ma nĩ akĩhoto nĩ atĩ nĩ ũragũrire ng'ombe ĩyo nĩwe ũragũrire mũtumia mũkĩgu nĩ akĩigua mũthuri nĩ aragũranĩire ng'ombe athiĩ kũharana gwake athiĩ kũgĩa na ulcers anyitwo nĩ blood pressure tondũ atumia arĩa atatũ aragia nao mamwĩganagĩra ũrĩa mekagĩrwo nĩ athuri ao na no gũkorwo hihi nĩo meĩkagĩra okay sorry ngwĩoka ndinagũtinia nĩ wandinia reke ndĩki thukia kĩhiko gĩaku na we mwenyewe eheria mbica yothe warĩ nayo ũkĩingĩra anjia werũ amũrĩ ũrĩa waingĩrire tiguo hana thaa ici koguo tiguo ũkuma tiga kũgĩa na ihenya rĩa kuma nĩ tondũ wa frustration na nĩ tũgũka twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũmbani tondũ nĩ njũĩ ũcio nĩguo mwetagĩra tondũ he mũtumia ũratuotia herika mũthuri atĩ mũrauga atĩa mũthuri araumire gwake ira arathiĩ gathabarĩ ka kĩwĩra agacoka Tuesday we na niĩ nĩ tũĩ ti wĩra tũgũteithia mbere tũkinyĩte hau ũguo rĩ kwĩna na SMS nyingĩ mũno tũrandĩkĩrwo haha kwĩna athuri angĩ mbatha matendaga atumia ao matigathiĩ wĩra nĩgetha matikombwo endaga mũtumia wake atũrwo housewife na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera tondũ angĩthiĩ arute kawĩra handũ nĩ tondũ mũthuri wake oĩ ũyũ angiuma haha nĩ ũmbona nĩ atunywo mũthuri ũcio ũngĩmera atĩ na atumia acio ũngĩmarĩria atĩa wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mũici wothe nĩ atigĩrĩte mũno kũiywo cokera kũndũ ũcio mũici wothe wanatua nyũmba nĩoĩ ekanga ahũthagĩra indo irĩkũ koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake oimĩra ũguo ethambĩte ũrĩa acemanagia na mũtumia akehũgũra no igue mũndũ ainĩte karwĩmbo karĩa atĩ gũthondekwo mbathia tondũ no mwĩhũgũro no mwĩhũgũro kohoretagwo ndemethio ni no nĩ atigire atwenderia kau karwĩmbo rĩu rĩ arũme meciragia ũguo atĩ ũrĩa ekanagia na kũu kũngĩ nĩguo nake mũtumia wake ekaga atĩa ũrĩa arũme matoĩ nĩ atĩrĩrĩ priorities nĩ itigainwo harĩ mũtumia rĩ kuona atĩ rĩu mũndũ nĩ mũtungu nĩ mwerũ anga nĩ mũkwĩrĩ ucio ti thĩna wake thĩna wake nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtumia wa ng'ania rĩ nĩ atĩ ingĩka nĩgetha gwakwa gũikare wega
niki ingika niki giki kirathinia muthuri wakwa akaremwo gukinderia mucii niki gitumaga ainuke thaa 8 cia utuku thaa 9 ati okite tene muno ni hindi ria ciana cirathie cukuru igakimwira good morning no aiguire ugo oigite uguo ni wega athuri maikare makimenyaga ũũ gutire kindu kiuru ta gukura na ndurateithia mutumia waku gukura wa mbere ndimwire agikuyu muno muno matiendaga kwaria uhoro wa gukua no ningienda kumera atiri mutigukua no uthie Tanzania uthiete kugura itunguru woherwo kuu muthenya ucio utagako kuu na ni waregire gukiria mutumia waku nari inji mwetu amenye kwikira kaundu tondu kugite angi nginya mena uiru uratuma kabathie shopping ariwe niguo nya thoko akure indo ciothe agure indo ciothe akurehere irio urire nyumba ni takagombe gake akire ku riu undu uria toi no uyu umwe ati muthenya uria kieru kingiira kieru kiire uguo mucii wake ukagwa muthenya ucio kiu etigagira ati mutumia wake no boni ng'ania akombwo na ti umwe ni akombwo ni atatu gitumi ni giki angikorwo gutiuma ngasi ri tucemani na murata wake agituike niwe ngigura ngasi ri kai kuria ndigitwarwo ngarihire ngasi egukiuria no arorie kuna njera Tanzania gutire kindu kiega athuri ndimere ta muthuri witikagira kwempa mutumia wake muonie igeraga haha ungigera haha no wone ciringi tondu anyway ona athuri ria matari mamenya tari njugaga atiriri nie indo iria ciakwa niri korwo ni nie ndakuire ri ni ciaga itho wiki na ona ngiuga gucicina kana heane kana uria arienda gutire mundu ungima na kuo kiamo amurie koguo atumia magiri athuri magirire kumenya reke empire mundu tondu ona agura mugunda next of kin ni nie ona tiga ni ngoro athuri marathukia atumia mutumia ungithie aingi ao mandikite who is your next muthuri wake of course very true no undu uria athuri magirire kumenya kindu giothe kia mutumia wake ni giake no indo nyingi cia athuri ikoragwo cicitu ndikikira mathi ko ici gwakuo ukona ona bica ni ciatigire kuhuranwo pastor ndu wa mumire wa atumia tondu hindi no mwari taraini ati ni family ri agacomoke acuthiria matumayo koiga aya nakorwo no twende gukana aya matingikana katuhure mbica ii turiariria ndeto iriku mukirikio hau ri the next day muigotini mukanjiria gwika atia gucira indo ici no iria ciari cia pastor Su muthuri wake acioire na akihingira wega riu no succession ni areka nona koguo athuri mwagirire kwempower atumia na njira nene ni vengi cianyu na mucoke mumenye uu ati hindi yo ukiuma Tanzania ugakora gwaku kuriagwo na kunyuagwo tondu wonetie mutumia ungigera haha no ucokie mucii ciringi ungigera haha no ona tiga kumatinda ati uma uramathiika kuri arata aku tondu thutha wa uhoro ni uria guthiaga hindi yo wohetwo na kuu ri he muthuri ukoima na kuu ukere mutumia waku atiriri nona tondu rona ugithini kou he kia kianyu njui ki ngongu na irenda gukana thi gukua no mugikiendio kirera rere ciana kamwira muthuri ndona ringi ni gukua kwire ni kuthura ndirathura kumarakaria akakwira atiriri tugathie ruci directors maroigire atiriri monagwo kindu thaa 8 koguo tukuma Murang'a thaa 6 tukinye Ngongu thaa 4 tucemanie na directors mwakinya kuu ndwe mutumia ndari kindu oi tondu ni athiereirwo nduka na kirerwo gas mucii na ki akerwo na tondu ramaigua ni andu matikoragwo mariega andu aya makiuga ati riu ningi ati meguka thaa 10 riu tugugika atia mutumia koiga riu no rio riu ona ni woke moi no mana Ngai ni aramenya gutire kiage kundu kuu magathie thimu ingi kahurwo ona ni kuri makoragwo na igiri arahura eno ikarire eno director igatiri haija ikatwa meguturaria kundu guku riu no ona maraiga ati megutuona thaa 11 muimira wira riu tugwika atia ni oi andu acio marithio guo ariarithio ro riu ri kundu ni gwatuka ri tucoka Murang'a na maiga tukamona rucini ni uraigua ndaigua horo mutumia riu tugwika atia tugucaria kanyumba goku turaririre na mucaria wa kanyumba no uyu oe kafuroti arithi oke akwire na nareke ngwire ni kai thabari ino ti ta ndathime ni kuona kanyumba imwe tu
utanjira atiriri ino nĩ ngarĩ ino nĩ mbũri nĩ ciatonya nyũmba ĩmwe wĩna ma ĩkoima ĩtarĩ ngurarie rũcinĩ gwakĩa ona maitho tũgagoka mweri ũcio ũngĩ ũhoro ũcio wagĩthirĩra na wagiragia kuonia mũtumia waku kwĩkĩra kaũndũ kana gĩkĩ kĩhana nĩgetha ndakombwo. Okay. Thank you. Akĩũmbwo rĩu. Walũkoro rĩwe. Wow. Ikuhega. Director no mekuonekana. Rĩu rĩ haikuwa na message nyingĩ mũno cikoretwo cikĩandĩkwo thĩinĩ wa program citũ. Athuri ndikana hihi nĩ ndeto ĩyo rĩrĩa yatũrigire. Na we ndeto ĩyo nĩ wĩ waga mũno. Make us men understand. Yes. Niki gĩtũmaga mũtumia aigue ngoro yake nĩ iganĩire. Aha, uhoro wa gĩtanda nĩ uhoro wa bata mũno kwĩ mũtumia. Na uhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible, thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7 kuma mũhari wa 2 nginya mũhari wa 5. Muthuri nĩ erĩtwo kwanza kwanjĩtie na muthuri. Muthuri aka make sure atĩ nĩ a meet sexual needs cia mũtumia wake na vice versa. Riu athuri aitũ rĩa makoragwo rĩ na gĩkũyũ mũno rĩ most of the times tutiarutirwo uhoro wa tuatua wega tugitonya kĩhiko-inĩ tondu aingĩ ona no gũcemania no rugiri twakĩrũgire na tũkĩanjia mũciĩ no wanyita na thigĩngĩ tũkĩrũga so ugakora atĩrĩrĩ mutumia ũyũ the first few times no rĩu mũrĩ andũ erũ you are new people koko feelings cianyu cia igũrũ mũno no wona waikarakara wanjia kũgĩa ciana rĩ na tension ya ciana na kũrwara na kĩ na iniro mutumia nĩ arucaga interest ya sex tike kĩngĩ nĩ ũndũ brother in Christ ũyũ kana ũyũ ndugure gũtirĩ ũndũ oĩ akinya hau nĩ gũthi 1 2 3 nĩ akinya mutumia gũtirĩ kĩndũ aigua at the end of the day ugakora atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩthi na mbere na kũripitwo rĩ nĩ ũformaga mentality thĩinĩ wa mutumia na kona ũndũ ũyũ ti mwega ũndũ ũyũ nĩ wa mũndũ ũyũ nĩkĩo endaga twendane acokie akome no muthuri akaga kumenya atĩrĩ magakorwo na rĩrĩ no horo wa emergency ndiũ nĩkĩ athuri monaga uhoro wa tuatua tarĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ihenya nĩ ta kũiya raia matiramenya atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtake time na mutumia waku nĩgetha ũhote kũmũharĩrĩria muharanĩrĩrie tondu gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩharĩria ũrĩa ũngĩ mutumia nĩ endaga biũ ona kwĩrwo mũthĩ ta rĩu tondu tũkĩrĩ na thimũ rĩ ũmũthĩ rĩ nĩ tũgũkorwo na kĩ na tuatua no rĩu makiraga hwainĩ nĩ akinya nĩ anjia kwaria ũru acoke expect mutumia apanue na atumia nĩ ega mũno atumia arĩa ngai biũ mani mapanuaga na mageka ũrĩa rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ amenda Jesu atumia arĩa menda Jesu acio nĩ ngai nĩ amateithĩtie tondu tũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ tũtikaimane no wanyita hena mandĩko maratwĩra tũtikaimane no wanyita rĩu ũgakora rĩu no macio ma first no Akorintho ũcio rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mũraithe ũyũ mũthuri waku okaga na ihenya arĩkie ona gũtirĩ gũkwĩra thengiũ ona gũtirĩ gũkwĩra my dear that was powerful nĩ gũkira no kora nĩ ta munyi no ũndũ ũcio nĩ ũmakagia atumia mũno tondu ndũ wothe mũtararanĩria mutumia arigagwo atĩrĩrĩ karĩ waku kaĩ gwathi atĩa so athuri aitũ nĩ mekwenda mamenye aranĩria na mutumia waku geria kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũmaũndũ twega tũririkanio na ũhoro ũrĩa twarĩ na shape ya figure 8 tondu twakĩgĩa ciana nĩ twakĩgĩire mata mamwe no nginya ũcukume nĩgetha ũmenye kũrĩa ũrenda gũgĩthiĩ na gũtirĩ na thĩna tondu tũtingĩtuĩka airĩtu na ũhoro wa mata maya nĩ kuga atĩrĩrĩ generation has come out of us na it is not possible gũcoka rĩngĩ na ũngĩkorwo genetically kwanyu mwĩ figure 8 thank God no atumia aingĩ ta ithuĩ nĩ mwathani ũgĩtũtũrĩtie ndĩra kuga atĩrĩrĩ athuri aitũ na nikio njĩraga athuri ngamera atĩrĩrĩ hingo ciothe mũngĩthi gũcemania na mutumia waku ũtindĩrĩre hau ũgĩetha njĩra nĩ hau ndagĩka 10 nĩ ithirire menya ũyũ ndanda maũndũ macio matirĩ mũtwe na mũtiga gũtũmagĩra mata pupu ũkahaka ũhoro wa mata tũtigane namo tondũ rĩu wahũthĩra mata waruta mata macio wahaka the next 2-3 days mutumia kanjia kuruta discharge ihana white ukanjia kuga mutumia waku ni areka atia ni arathie nja ukauga mutumia waku ni aranunga na niwe waregire kumuharia ni kuga atiriri create an environment ya mutumia kuigua atiriri ni uramubatara and vice versa na mutumia no akionie mutondu to nginya muthuri akioneke niwe ugitindaga ukihoya
gutiri horo wa kuhoyana in fact ni gukenania horo uyu wagio ni gukorwo wi wa gukenania tondu giki ni kiheo Ngai aheire muthuri na mutumia makenage muthako ria maheirwo ni Ngai mathakage wabiri no anyita na ndurathi gutiri kindu urathi kugura supermarket ngate cici othe wina cio kogo kira turabatara ri ni ugi mutumia uyu wa kwari ngumutwara atia na athuri tigai kugudutai uhoro cio wa ihenya mutumia ucio mwinake mathaa mana gitanda mathaa matandatu angi mugwanja angi ona manana kwa muthiete outing 12 hours riu ihenya riri ria kurikia ri ni riaki so muthuri wothe urenda gukenia mutumia wake thiini wa muthenya wa Valentine kana ni rucio kana niri take your time mugikisane mumonjane muhutie ngingo muhutie tunyondo kwanza korwo ndarongwo riu ni sensitive hutia na guku thutha kwi kundu gukoragwo very sensitive ucoke wikuruke indo ciake he indo cia kuhutia na Bible ni kiugite thiini wa ibuku ria Songs of Solomon igire na muhari wa gatandatu mundu mume eritwo ahutie kundu kumwe na moko uri wahutia kana we uhutagia tu na kiria ugietha njira no gietha njira ri kumite kuhana kaharati gwitagwo atia Kalahari Desert mutumia kirikio go ni ruo agithi guthuguma ni ruo ruhoro uyu akawa associate na ruo no ti tondu ati wina ruo ni muthuri uguka thiete gukinya maguta ka ngari ono kianjia kugutwarithia ngari ri mundu agikinya maguta kahora nginya piki accelerate oro witu wa ni hau urekirie uguo ti wega reke indi mwire please ndamuthaitha reke athuri aitu ma university na couples seminar cia guthi kurutwo na tutige kwena mentality ati ni tuwi reke ngwire ni automatic mundu murume gukinya no ti automatic mutumia gukinya tondu ati muthuri wake ni arugamirie koguo muthuri wothe no nginya akorwo no horo cio wa kwaga kwiyenda tondu muthuri wothe uhunagia mutumia wake ni sign ya kumuonia atiriri ni endete mutumia wake na no hote go sacrifice time yake nigetha hote kuhunia mutumia uyu uhoro uyu watu tondu reke ngwire waga kuhunia mutumia waku nake ngoma hau Bible yugite atiriri verse 1 Corinthians 7 verse 5 ati mwari mtiga mukoretwo mugite mutigocemania ni undu wa kuhoya na kwihinga Ngai kigo ke Ngai kauga atiriri mucokanire na ihenya tikahora mutikana he saitani mweke kogo ni kuonania atia hingo ciothe muthuri na mutumia matarage na tuatua ngoma korogwa he hau etereire umwe arege gwika uria ungi amutware magerio-ini magwika atia makuma na nja na nikio gurahona muthenya wa muthi ngugi kwina horo wa athuri kuma na nja muno nginya hunjia riu ni tunyititwo ni roho cio nwanyita kanitha-ini ni horo cio wikuo ciana niguo ire birwo tikikingi ni tondu wa kuimana tono nginya tutuike andu magwikaga kiugo kia Ngai uria kiugite so what are we saying athuri aitu ndamuthaitha hariria mutumia waku mwandikire ka SMS mwire umuthiri ni tukwendana ngore uthambiritie indo ciakwa you know such a language umuthi tugutwarana riri you know psych her mind huthira maundu mutumia aramenya atiriri ni maramukenia no ri uhoro uyu wagukaga ni urakarire niki tuthi tugakome na athuri agikuyu ati mwakinya gitanda we ona ndarakwira ona muiguaga iguru we ikara wega reke tutigane na uhoro ucio na gicogo kiria gikwao magicogo gitiuka kirugirire mwera giukaga gikamba magikaina gogo mareke ngwire nguonaga gigeko gigoko na nikihiraguia ukona rikiahuria andu hakiri ri murikia geka atia umuhikiina magirira wega kahora atari na thina na rikia mucogo wa ima iguru ingigo thiruru koguo kumara githindi gukwira githindi gukwira no rikena githindi oh my god so torigato tikoibare kenya bado wa pesa ikige kimeimanaga nao na mai ile takwira akamwera ati era ndamaiga atiriri atumia acio ni mathie kinya kiroko with 30 seconds which are common mistake that men mekaga 30 seconds manyo kuitoka kunyonga manki
mareka uru muno tondu mundu wothe wikamaga reke ngwire ndungihota guikara ndagika 2 kana 3 kana 5 weterere mutumia waku nake akinye tondu wamenyeririe we gwikaga atia gwikamaga na ndurabatara ukame mathaa maingi kana seconds nyingi ndagika 1 ndagika 2 mundu murume ni arikiria na maundu maya turaria ni maundu meho arume ni matonyete muno uhoro wa masturbation na maundu maya maroka ni undu wa internet tondu riu ni twagire discipline self discipline ya kumenya atiriri niki wagirwo ni kuochi na niki utagirwo ni kuochi niki wagirwo ni guthikiriria na niki utagirwo ni guthikiriria na reke inde mwire maundu maya ma western ma internet mokire ungiaga gukorwo na self discipline ni ukura na ni ugwithukia tondu mundu wothe wikamaga ndonaga bata wa mutumia tondu ona ngithi mucemania na mutumia waku woiguaga atiriri ndunakinya haria ukwendaga gukinya tondu riu uria Ngai ombire kiga kia mundu murume gitire ihindi gutire na ihindi kiga kia mutumia gutikoragwo na ihindi ni unyitire moko maku na mena mahindi mara makoragwo thiini wa moko koguo grip ya guoko kwa mundu murume ri itingikompeo na munyitire wa vagina wa mutumia kiga kia mutumia koguo muthuri uyu ri athiaga ethaga indo ikuhota kumunyita na nikio muthi kwina andu twina nyamu turendio ngugi turetwo atiriri angapuse what pocket to vagina turekirwo muhuko ni arume yes na ni turendio ati haria wathi ugeika let me tell you maundu macio nimo mararehe thina so mutumia akariga gwatiriri niki muthuri wakwa atarenda tukoma ta mundu na murwanyina na ni worerikiria na vice versa ona tumia ni matonyete maundu-ini macio nyange maima ginya kanitha nuthu agathie kioro ni agathie kioro tondu undu ucio ri ni watwikire riu murimu riu ti uhoro wa gwikenya riu ni murimu ugo ndenda kuga ati that's another mistake athuri angi mekaga atia tina kuga ni aranyimire hwai ndauga kenjiki ati nduramenya murango uyu urahingura riria ukenda kuuhinga ndukahota tondu horo wa masturbation no horo wa gwikama ukoragwo na murango munene muno wa gutonya no gutire murango wa riumiriro na gutire kindu kiuru tondu masturbation nituma mundu aigue thoni wimene na wione to mundu tari wa bata na nduri na mundu mungihota gushia nake nigetha guteithie nigetha umire maundu maya turenda kuga ati athuri uhoro wa kunyonga manki na gwikama tigai ndamuthaitha na reke ngwire mundu wothe ngugi wikamaga kana wi mutumia kana wi muthuri ndungihunio sexually ni muthuri kana mutumia waku tondu wemenyeririe so turauga atia iyo niyo mistake ya mbere ikoragwo ho mistake ya keri ni horo uyu tukugaga wa ihenya ritari ndiye muko mugithie ku gwiciria ati mutumia wana wamwona undu ugakwira atiriri ugetiki ati nyarute nguo na wogatonye kendonye kenjite kengome no take time prepare mutumia uyu muthathae muhutie ona ni mutumia ni wagio ni gukwira atiriri mundu wakwa tonya githima giaku riu ni wagio ni gugwita no tiwe gugeria gwitonyereria na nikio wonaga rimwe rira muretonyereria ri ni ukoragwo na muthako utari mwega mutumia kaigua ati muthuri ona ni orire njira ni athire na guku kianda ukaruga tondu igwa muthuri ucio kuri athie tugo kwagiriire no korwo ni muraria ri ni mukuhota kumenya no hota kumenya atiriri mutumia uyu ri ndari ready kiundu-ini giki tondu ria Ngai ombire mutumia he mai maumaga thiini wa kiga giake nigetha gukie na utenderu muthuri agitonya ri ni munyu no horo wa tingi mutumia guthi guthuguma rucio ni thina na nikio wonaga na tumia ingi matiendete horo tondu riu wagitigirwo na ihoruha ugitigwo na ironda ni tingi riu maundu macio ri na nikio reke ngwire kwibanga ni program ya bata muno tondu tukaria ma na tika turakondemwe na mekaga uguo turamera atiriri he njira ingi njega ya gwika undu uriku nigetha mutumia waku akene na nigetha na okene so reke tugie na kwaraniria na kuheana feedback niri mutumia waku ari akwira uhoro wa feedback yaku performance yaku ya sex hota gwiciria ati wewe njorua muno na mutumia ni oi haha ne noti uria mutumia Valentine yo muthe aria iwendo muria atiriri my dear miaka no yothe ningukinyagia wendaga ngwiki ati athuri matituragia tondu makona mentality nimo nake mutumia akamenya atiriri ndahota kumuria ecirie ni kandina mundu ona riu agetigira na Bible yugete atiriri ati handu hothe he wendo hatire guoya koguo handu hothe uraigua muthuri
mutumia nĩ araremwo kũria mũthuri kĩũria nĩ kuonania atĩrĩrĩ handũ hau hatirĩ na wendo na mũndũ ũrĩa ũcabaga maũndũ matuatua nĩ mũtumia tondũ mũthuri atonya thĩinĩ nĩ ũguo nĩ arĩkia so tũrenda kuga atĩa ũgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata ũtarani nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũguo Grace Destiny na Betha tũreka na ngwĩciria korocha mũno atwĩtĩkĩrie no atũhe program ĩngĩ nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wĩgiĩ masturbation iyo nĩ serious common mistakes tondũ message 90% ya message iria cirandĩkwo haha nĩ ciona nĩ ngwenda tũkorwo na tũkĩoya thimũ cigano na mwĩiguĩre ũhoro nĩgetha mũtikone ta nĩndĩroiga namba citũ cia thimũ ciĩ thĩinĩ wa screen yaku angĩkorwo hena kĩũria ũngĩenda gũtũria tafadhali nĩ wega ũtũrie nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩmenya na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩhingũkaga nĩgetha hĩndĩ ya Valentine ĩkorwo nĩ solution tũrakorwo tũgĩetha nĩke tuoye thimũ ĩmwe nĩgetha tũigue mũndũ ũratũria kĩũria tũmenye kĩũria gĩake kĩhana tũthikĩrĩrie wĩ mwega Ndĩ mwega mũno Ngũgĩ. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Karura ka Nyũngũ. Kĩũria gĩaku wĩ nakĩo? Rĩu rĩ, one thing ndĩrenda kuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa atarani acio. Nĩ maratũtara wega mũno. No ndĩ na kĩũria kwenda manjokerie. Rĩu atumia arĩa makoragwo na thuri arwaru rĩ na Bible ndĩgĩtĩkĩrĩtie moime nja ya kĩhiko rĩ acio nao mũtũrĩre wao wagĩrĩire gũkorwo ũhana atĩa tondũ mũthuri ũyũ ndagĩkuĩte no kũrwara arwarĩte handũ hangĩ ngwenda mababanue nĩ rĩrĩ haha Bible yugĩte atĩ whoever finds a wife finds a good thing and finds favor with God. Nĩ ngwenda matare athuri ũrĩa mangĩtũmĩra favor ĩyo mũtũrĩre-inĩ wao tondũ Ngai ndoigaga ũndũ ũtangĩhotekeka. Niĩ njĩtagwo Nyambura. Thank you Nyambura. Ka Nyũngũ. Asante sana. Thank you Gwĩciria nĩ mona maũndũ marĩa tũra discuss andũ nĩ marakorwo makĩaria na ikorwo wĩna kĩũria nĩ wega gũtũria hihi nĩ akorwo akiuga kwĩna athuri aingĩ makoretwo marwarĩte rĩngĩ na cukari kana na BP na pressure hihi mũndũ ũcio angĩka atĩa no na tũkĩadressaga ũguo rĩ andũ aingĩ mũno message nyingĩ mũno atumia aingĩ mũno marandĩka makoiga athuri nĩ maroima nja ya kĩhiko mũtumia ũyũ tũkũmũruta mũtondo-inĩ ũyũ wa mũtumia mũthuri wake nĩ ima nja ya kĩhiko atĩa Grace mandĩko ma Ngai nĩ maugĩte mũthuri tũrũ thĩinĩ wa Korintho ya mbere 7 rĩ ĩraria ũhoro wa nĩ ũndũ wa mĩaki ya mwĩrĩ rĩ mũthuri nĩ agĩa na mũtumia wake na mũtumia agĩa na mũthuri wake kĩũmbe ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ability ya mũthuri ya gũsatisfy kana kũiganĩrithia mũtumia nĩ ya mũtumia ũmwe na vice versa gũtirĩ mũndũ ombĩtwo angĩhota kũiganĩria atumia aingĩ ona akorwo nĩ mageragia matihotaga nĩ arĩkora attention ĩ nyingĩ mwena ũyũ athire wa kerĩ gũkĩra wa mbere tondũ gũkũ kũgeni nĩkuo kwĩna cama makĩria tondũ nĩkuo arakenda gũthingata tondũ nĩkuo agĩthiĩte nĩ kĩndũ kĩerũ nĩkĩragũkenia no geciria nĩ kĩega gũkĩra gĩa gwaku hena ũndũ ũmwe ngwenda kuga mũtumia we ũhikĩtio nĩ mũthuri waku agacoka kauma nja wa kĩhiko he maũndũ maigana na njĩraga mũtumia kĩndũ kĩa mbere ndũkanokĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩgetha gĩikarĩrwo nĩ ũngĩ ũcio nĩ mũrimũ oi Ngai mwathani mũtumia mũthuri waku etaga acio angĩ ahiki no we agwĩtaga mũtumia we nĩwe marikia nĩ njugaga maita maingĩ kũrĩa guothe njonaga mweke wa kwarĩria mũtumia ngamwĩra atĩrĩrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa queen atĩ nĩ warakara nĩ ngũmweherera akĩrehe acio arenda nĩguo gwĩka gĩtĩ ndegwĩka ekũrehe acio tondũ nĩ wathiĩ no ũtangĩthire ndangĩrehire angĩahũngũtũka mwathani agũcokerie o we mwenyewe wokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ gũthiaga atĩrĩrĩ umagaraga ũgathiĩte katuge nĩ Grace Destiny mĩaka yakwa nĩ mĩnini na ti mĩnini ndĩ haha gatagatĩ-inĩ wandora ndirĩ mũcong'i na kũha ũgĩ mwathani nĩ andathimĩte ndĩna itũmi ciothe ingĩtũma nyone mũndũrũme nĩma ũngĩnyenda ndokĩra gwakwa tondũ mũthuri wakwa nĩ ombana njehereri ngũrakara o mĩeri 6 ndathiĩ mũno ndakare mwaka ũmwe Valentine ĩngĩ ta next year ihinda ta rĩrĩ nĩ ngerirĩria kwĩrwo nĩ mũndũ I love you andikaga andũ igana na maranyenda koguo nĩ ngagwa moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ oro ũmwe warora mĩaka yakwa ndigacemania na mwanake mũnini ũguo ngakorana na mũthuri wene nyanjie kũhithwo nyanjie kwandĩkĩrwo message ũtukũ kana ka Ben 10 no mũno mũthuri o wene koguo wathiĩ gũtuĩka namba cigana 2 weherire namba 1 ũgĩthiĩ gũtuĩka namba 2 ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ to nĩ Ngai wa gũikarĩirie rĩ nĩ Ngai ũkwĩraga ũkĩrĩrio ũthiĩ weheraga ũgathiĩ nĩkĩ nĩgetha caitani agĩe na mweke wa kũhanda mbegũ ingĩ na ingĩ ikarĩra gĩtĩ gĩaku
ni ukunjuria kiuria kimwe ni njui hakuhi kunjuria ko wina ni handu ngeya guoko unjurie inayo mirimu muga ta Grace Destiny he ndefa agaragia kauga atiri hati mwathani Jesu ni ni ndiraria hati atumia aya na ti muthuri uyu ni Grace Destiny ni ngoragwo njitikĩtie ũndũ ũmwe mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai na nĩ tugire tauga mũtumia korwo he kĩndũ kĩgĩa gĩa bata mũtũrĩre-inĩ ũyũ ti thome kanitha mũna kana mũna wĩtigĩre tu Ngai hacho ici ya kanitha nĩ ũgũcagũra no reke kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo gĩkorwo gĩgwĩtigĩra Ngai mũtumia wĩtigĩrĩte Ngai wĩhokere mũtũrĩre waku Ngai Ngai nĩwe wakũheire mũciĩ ũcio agĩkũhe mũthuri ũcio Mandĩko nĩ maugĩte no mũtigane on the account ya maũndũ macio tauga ma ũmaramari na mũthuri gũkorwo akĩũmbana kana adultery na mehia megiĩ sexual sins no kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ haha wauma nĩ ũndũ wa ũmbani ũcio arombana naguo rĩ maũndũ maya mangĩ mothe megakoragwo na matwarako angĩkorwo wĩna itũmi cia gũkũiga mũciĩ waku tiga kuma nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa mũthuri gũkũmbana ikara mwe kwĩya mahiga ndĩ na thĩna ngũbia ĩ haha nĩ ngwĩigĩrĩra wona waikara ũreka atĩa ũrahe Ngai mweke wa gũgũcokanĩrĩria mũciĩ waku waumagara wathiĩ Ngai ndangĩrũa bara yaku ĩnja bara njege ĩrũagwo rĩrĩa wĩ thĩinĩ koguo niĩ mũtumia wothe ndĩmũtaraga ngamwĩra ũndũ ũmwe ikara gwaku haro yaku na mũthuri waku mĩnengere Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩguo kũretwo rĩrĩa atumia aya rĩ mũtumia angĩmenya nĩgetha ũke kũmenya mũthuri guo rĩngĩ nĩombanĩte na ndakoragwo rĩngĩ akũhĩtĩirie rĩngĩ akoragwo arageria mũno gũkũhitha na gũkũhenia maheni maingĩ tena twathiĩ wĩra nja ndathiĩ hana nĩ mũrata wa mũthuri nĩ mũtumia wa mũrata wakwa we ũgathiĩ na mũhahe waku ukaiga athigari aigana ona agũgũtuĩragĩria tondũ niĩ njugaga mũndũ wothe ukuma na njĩra ũkĩanjĩre mũthuri wakwa aronirwo hana nĩ ngũmũria kĩũria kĩmwe nĩ ngũgũtũmĩte nĩ riboti njega wandehera no nonga ngũgũtũmĩte ũrutĩre wĩra ũcio gĩa kerĩ nĩ moko maya maitũ na thimũ ici he ka video gakwa gatirendaga mũno ndarĩirio gũkũ njugaga wona thimũ ya mũthuri gwerorete na igũrũ inamia kurumania tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩna gĩtũngũrũ kĩingĩ ta thimũ ici nyuma thayo-inĩ mũthuri wakwa nĩ egũkĩte na kanjia nĩ akandwara handũ rũciũ mũcang'ang'a wandwara thimũ-inĩ toya ndakora message ya kairĩtu geko mwĩrĩte ũrarĩ na cama mũno tũgacokera rĩ okoya kanu gathi ũkoria mũthuri guo nĩ message ĩrĩkũ ndĩrona wandĩkĩirwo nĩ Gathoni nĩkĩ mũrerana mũthuri akambatia mũrera tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũrũme onetio mahĩtia amarũagĩrĩra torĩa Kristo arũagĩrĩra kanitha na ndangĩtĩkĩra tũtiĩtĩkagĩra ithuĩ akiginyanaga akuonithie we nĩwe mũgũrũki na namba nene nĩ ũkwamba uge sorry nĩ kuoya thimũ koguo thayũ nĩ wamba wora mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ mũthuri mũmbani endete ta thayũ wagĩte mũciĩ nĩgetha one kamwe ka gũthiĩ thikũ ithano atekũrio wĩkũ akorwo wamenya we ũburugaga mũthuri guo nĩgetha athiĩ oragio rĩgamba-rĩ agambe tara athiĩ thikũ ithano tondũ nĩ mũtiraranĩria mũthuri nĩ atigĩrĩte mũno gũtiga mũciĩ wake wĩna thayũ na matihotaga he mũtumia mũthuri-inĩ akiuga atĩ ta hendetie ĩngĩ wone ndigatĩra mũtumia ngamũhenia ndathiĩ Nyĩrĩ tondũ nĩkĩ ekĩtwo hĩndĩ ĩrĩa bangĩte gũthiĩ kuona mũhiki nĩ rwĩmbo rũinagwo rwega mũno nyendete ndũkanjũrie ndarũmenya irĩkũ niĩ nyĩmbo cia ndacirũrĩte nyitĩte kuma ndĩ 35 nĩ ndacithikagĩrĩria ũguo tigana nani na Renju ndĩmenyaga wĩ mũhonoku wanja ona ndĩkũhonokaga yo yenyewe niĩ ndirĩ thĩna tondũ rwĩmbo rũtũ nĩ rũbundithĩtie ũndũ ũmwe atĩ mũndũrũme ũcio abangĩte ndĩti ya gũthiĩ kuona mũhiki mũtumia akĩmũrugĩra matumbĩ akĩara nyũmba itambaya agĩka marĩa mangĩ mũini ũcio ataigire mũndũrũme agĩtuĩka paralyze magũrũ makĩaga hinya no we amwĩraga umagara thiĩ kũrĩa hiki acio ekwaga gũthinikĩra nĩguo mwĩrire my friend mũtumia ũtanarora gwaku mũno na wĩcirie nĩkuo kũru mũno rĩ ikia maitho na njorore wone mũtumia ũtiganĩirio na ciana ciake mũthuri agathiĩ buru ndũgecirie we wa mwanya kũmũkĩra angĩkorwo waku arathiĩ agoka inyanya nĩ mwega gũkĩra ũrĩa gũkĩra 11 akĩraga ciana good morning tiga gũtindĩka mũthuri na nja nĩ ũndũ wa mehia marĩa ehĩtie nĩ mehora ndirarega na nĩ ahĩtĩtie biũ nĩ kũmbana no ndagũthaitha tiga gwakia mwaki wa kũmũikia na nja ĩkĩra tũmaĩ twa kũmũcokia na thĩinĩ amu wona wanyitana na Ngai gũcokereria mũciĩ waku mũtirĩ wahotwo mwĩna Ngai timu ya mũndũ na Ngai ndĩhotagwo no wanyitana na Saitani kũharagania mũciĩ tondũ hĩndĩ waruta bunjo na wetĩa ũrera Saitani tũthiĩ mũno o ũguo bangĩte kũndunya mũthuri oya na woye na ihenya ũtwarage na ihenya kũrĩa ũratwara mũĩ wa mũtumia wothe nĩ ahetwo kĩndũ gĩtagwo shock absorbers gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nĩkĩo gĩtũmaga ũkirĩrĩrie mĩeri 6 ũtarĩ wa mũria ũgacoka ũgatarũka wona waga thayũ mũtumia ũrĩa wĩtagwo Pastor Susan nĩaugire wega mũno ũgatĩrĩ hinya wa mũtumia umaga na thĩinĩ tondũ roho wa mũtumia nĩguo wĩ hinya gũkĩra mwĩrĩ nĩkĩo mũtumia aheirwo meciria mena hinya na roho wĩna hinya mũndũrũme akĩheo moko mena hinya nĩgetha mũtumia kanua gaku na magũrũ na moko matige kũng'eng'ana makĩoya thimũ ũthiĩ mahoya-inĩ ũhoere mũthuri nĩguo na ũgĩe na thayũ wa na thĩinĩ nĩgetha wĩrutagĩre njĩra mũndũ kuua thayũ na kamũhuko gaku kana thĩinĩ wona thayũ waga gũkũ nja he mũthuri-inĩ akiuga atĩrĩrĩ wendo wa gũkũ thĩ wanyihanyiha ndehũgũra mwena ona no ũyũ ndaga wendo
ngarora na iguru we nawe mutumia roraga na thiini wiyende wiyitikie wihoere wihe thayu Good. Wow. That is so wonderful. Hena ndo kuongerera. Niĩ rĩ niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga nĩ ara mind her business. Minding your own business. Yes. Tondũ seriously ũngĩrora maũndũ mangĩ magiaga atumia rĩ matimagiaga atĩ ona tondũ nĩ njĩria atumia atĩrĩrĩ kũrĩa atuma mĩrimũ ĩngĩ nĩ imaginary. Thank you. Nuona atĩ tondũ nĩ wagitũka kahoro kanini rũciũ ũkanjiria ũcie nĩndĩragitũkĩte rĩu ona ũgeka atĩa Kani ndĩraunĩtie hihi. nuona maũndũ mangĩ ũkarĩa kĩndũ gĩgagũcinacina haha ũkanjia kwĩra andũ nĩ warwarire ulcers. Maũndũ mangĩ ona marĩa marathĩnia mĩciĩ matikoragwo ho tondũ wa rĩrĩ no woigire mũthuri atukĩrwo no mwaka akorwo megũtukĩrĩirwo na mũtumia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndũkĩanjirie gwĩciria atĩrĩ akorwo megũtukĩrĩirwo na mũtumia rĩ nĩkĩ gĩkĩ arona he mũtumia ũyũ niĩ itakĩrĩ nakĩo wanjĩrĩrie gwĩcokera tondũ torĩa tugire rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩruta ũrũme mũnene ũtuĩke na mũtumia macira wake ũkoragwo hana wa mbũri he ngarĩ mandũrĩ hĩndĩ ũhĩaga ona mwathi kwĩ mbarĩ yanyu no ũrĩũria atĩrĩrĩ thimũ ĩyo yarĩ yaku Oyaga yake no ĩkĩrekera tũmagũri ũguo tondũ na baba wanyu agĩkĩte o ũguo aja baba gũcirithia araririkana ũrĩa yake wetwo nĩ maitũ guo akona rũrika rwake kũrũndĩra mũndũ nĩ ecarĩrie thayũ wake na determination ĩrĩa wĩnayo ya gũtũria mũciĩ waku Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nĩ aũkaga gũgũteithĩrĩria na toguo Destiny aroiga njugaga mission ya shaitani brother na sister cia shaitani na family makoragwo makĩenda gũkũgũithia rĩu nĩ wagĩũka wamera atĩrĩ ona nĩ ndare ngũithia ithio na ũkanjia gũtindirũka ona ndĩ nuthu ndĩ mũgũu nuthu ndĩkai nginya mũtumia ũngĩ anjĩrire ahoire ihoya rĩarĩ rĩega mũno mũthuri wake akwĩgiria erire Ngai atĩrĩrĩ mwathani akũhe hindu ũrendaga kwĩhĩnjia ndũkahĩnjie hĩndĩ ĩrĩkũ na wakorwo hĩndĩ ũrathondekete ngathĩna niĩ ndigathĩne hĩndĩ ĩrĩkũ hau ndatigwo nĩ mũthuri ũyũ ona akorwo ndũkũngĩria ndũkanareke nyume tondũ caitani na thũ ciaku ciothe rĩ ciendaga kuga ithe ndĩrona rĩu mũrũme nĩ arakuire ithe ndĩrona ũrĩa ahĩnja ithe ndĩrona rĩu ona nguo iria arekĩra rĩu ũguo nĩ gũteithia caitani wĩra wa Ngai ũyũ wakũheire mũciĩ rĩ na nĩguo kwĩna atumia aingĩ matarĩ na mĩciĩ rĩ kana matarĩ na athuri rĩ cokaga o harĩ we ũkamwĩra atĩrĩrĩ Ngai mũthuri ũyũ nĩwe waheire na ũgĩka wega ũgĩtiga atumia arĩa angĩ matarĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ nĩngeretie hakwa na rwĩmbo rũinagwo nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera niĩ tondũ nĩ ndaremwo nĩ gũcenjia ũyũ rĩ njenjeria rĩ we na nĩgetha hote kũmũcenjia ũhũthĩre niĩ rĩ ndeithio na niĩ kũĩka atĩa reke njĩke maũndũ marĩa me makwa njĩraga atumia mũngĩgera raini ũguo ndĩmera two lines don't meet two lines ũngĩthiĩ straight lines kana parallel mũngiumania haha raini ci parallel ũkinye Mombatha mũtirĩka atĩa ruta wĩra ũrĩa wĩ waku mweterera wakorwo ndũkũmweterera nĩ ũthire toro igatũirio wega no karĩ tia kũmwĩra atĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrũmagĩrĩra rĩrĩa andũ marĩmenya hitho ya Ngai na kũrũmĩrĩra ũtungata na gũkũrĩha ciĩko ciao nama nĩ marĩhota kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndireka ũguo tondũ ndĩ ngombo na he atumia ũguo ũraigua atumia aya makĩaria cia biacara ĩyo ya toro mũndũ nĩ amenyire nĩ ta kũhũthĩrwo hũthagĩrwo ũru mũndũ mũtumia ũngĩ ũkĩte counseling anjũrire atĩrĩrĩ mam ta njĩra atĩrĩrĩ ũrwathiĩ gũcera kĩoro uge atĩ na ndĩnjikarĩte thĩ yathike kĩngoreka kĩoro kĩrĩ nyuma gũcera kĩoro na ndakora kĩoro kĩrĩ oho ũrwathiĩ gũcera ngĩmwĩra ca rĩu rĩ wĩtĩkie kana ũrege mũthuri wakwa hũthagĩra ta kĩoro kĩrĩkũ aukaga kũrĩ niĩ o hĩndĩ ĩrĩa ena bata na mandũ ũreciria mũtumia ũcio ruo rũrĩa naruo na nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ werĩ no wende gũikara ũtarĩ na mũthuri nĩgetha gũtuĩke ndũkũhũthagĩrwo akĩnjĩra ĩhĩ wĩke ũguo ĩ ta ririkana onawe no wendaga mũthuri ũrĩkũ ũyũ no wendaga mũthuri ũrĩkũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa atumia maraheana kana na hĩndĩ ĩrĩa tũrendia airĩtu
tumeraga atiriri ukimenye ahuragiririo kona-ini iria niwe wagirire gwika atia kana ukona mwanake aratindikiririo ta mutumia uyu kana mwiritu urahika tatarenda muthuri both of them I need nie ndirenda muthuri na kene arenda mutumia kundu ucio ri akorwo niwe wetwo kiheo gia gutuma mundu uyu amenye nie ndindaigua wega miaka iria tutuire nawe niguo mwire ni uguo urikagia ugacoka ukehugura na ihenya na guku nyona hatai kuhuthira mundu wakwa na hau niho mutumia ucio igaga atiriri uhoro wa guthi gucera kioro tondu tiga andu aria mateithitio ni Ngai gutiri mundu uma kioro akarora na thutha uguo and it is very important wahota kuma kioro uguo ukorwo kwa mutino ni thukirie nako kana gaku gokite gatengerete akorwo ni thukirie kioro na tondu ne hugura no nduno na tha cia guthondeka riu kana ga gutura kera nginya twana tura tungi twa Sunday school no mami witu no thukagia Wow, thank you. That's so wonderful. Wow. Na ngeciria nĩ wega nyambe ndĩmarikanie mbeca twĩna cio tondũ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Ndĩna ciringi 200,000 na mbeca icio njigĩire mũndũ haha nĩgetha ndĩmũnengere mbeca icio nĩgetha aikare nacio. Ũrabatara gũkorwo ũrĩ mũhũthũ tu na angĩkorwo we ndũrĩ wageria rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũgeria nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca. Ũrabatara gũthiĩ tu kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wandĩke 7716393 account wĩkĩre pata wĩkĩre ciringi 100 na warĩkia wĩkĩra ciringi 100 weterere ngũhe ciringi 200,000. Oya thimũ yaku uthie kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthie kwa paybill, wathi kwa paybill wandike 7716393 account wekire pata, warike wekira pata wekira ciringi 100 na warike wekira ciringi 100 ukorwo weterere ngoro gikunengera ciringi 200,000 thutha wa kahinda gatari kunene. Pastor Suhe na kaundu kuongera na second 30 ni kwenda kuongera kaundu ndu wa kiuria kiria kiorio ni mwari wa ithe uri atiriri angikorwo na muthuri murwaru na ndarahota horo wa tuatua ri na no araigua mwire no urokira ri egwika atia ndenda gukuririkania atiriri kana wahikire uhiki wa customer kana wa kanitha he mihitwa iria mutumia heagwo na muthuri akaheo ati ni ngurugama nawe kugie na mirimo kana gutari tugie mbia kana utongo githire mihitwa yo ni ya bata muno koguo ri ndingikuwa advice ati tondu ati muthuri ni murwaru kana mutumia ni murwaru ati wethe mundu wa gugucugurikira uhoro ucio tondu reke ngwire no uhingure murango wa ngoma urehe ndiro thiini wa family yaku. Number 2 undu ungienda kuga energy yo winayo ri ya tuatua ri ya sex ri geria kumi redirect nigetha riri wike kaundu constructive energy yo tondu ona ria twari anini tutahikite ri titikuga ati tutiari na uhoro wa mwiri kuigua ni urenda uhoro wa sex no uria twekaga ri ni twari na maundu twekaga tuka redirect energy yo ya sex kwi maundu maria mangituteithia. Number 2 ni gwenda gutara mutumia ucio ndimwire atiriri geria muno kwaga guthikiriria na kuona kindu giothe kirario horo wa sex tondu ria wekira meciria macio ri wanjia kwiririkania ukeririkania uria mwekaga na muthuri waku ninge mwiri ugeka atia ukabatara. Number 3 tiga kuona mbica tiga kuona video undu wothe uhana sex urire nginya ria Ngai akahonia muthuri uyu. Number 5 hoera muthuri uyu no ahone hoera mutumia waku no ahone tondu hena hinya uniko na hinya thiini wa mahoya koguo ri njira ti kuma na nja ati tondu muthuri ni aremwo kana mutumia ni aremwo ni njua athuri ni maremagwo muno weterera no reke ngwire ririkana mihitwa iria wehitire mbere ya Ngai na mbere ya ciari kana ukira andu kana ni ndawa ri mwagithire kana ni kuracia kana ni atia wekire he mihitwa ukoragwo nayo miririkane tondu maundu maya ni mari moke we ni wotaramamenyaga so reke tutige gwika atiri kuherithania gwika atiri kuma na nja ati na gitumi tondu muthuri wakwa ni murwaru kana mutumia wakwa ni murwaru no uhote guikara utegwikwo to nginya no nyende kuongerera handu yes na ngiongerera handu hau ndirikane riri mutumia unguire na ngari yake na riri ugoka Ruiru ukanjita nguonie haria uriguraga nguo iria njega muno cia thuri etagwo Magi anguire na ngari yake andwara wira na mutumia ungi gwitwo Peris MCA wa gwitu ngwenda gukwira atiriri ona to kurwara maundu ni maingi makoragwo gatagati-ini kau ona ni kuri mutumia ugiaga nda ya mieri no kona yakinyoha nima ndangĩhaicĩrĩrĩka ngaiwĩra ngokaga atia na riri
wira to ucio uyu araiga kuhungura riu ni pastor ni ndi pastor ndirahota kugweta wega kuhungura na kuhungura wira to ucio andu noma henya muyathomithanagio tene na nä ndäreciria athuri aya maracokire na atumia age gikuyu nä mekwanjĩrĩria gũthomithania yetagwo nguĩko. It was not about gutonya kũu nĩ about gwĩkĩrĩru atĩ kumoya atĩ ndĩ haha ũguo no ũhutie na control mawĩigwi makwa. Paulo akĩandĩkĩra makanitha oigire niĩ nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa. Ndoigire niĩ ndiendete wĩra ũyũ. Oigire nĩ gũtuka njĩkaga atĩa ndukaga mwĩrĩ wakwa. Ũndũ ũcio rĩ no ũkorwo ona no mũtumia mũrwaru na no muthuri no ciugo iria mariaranĩria rĩ nĩ iritũma muthuri ũyũ kana mutumia ũyũ ngoro yake ihehenjeke akue mũtharaba wa muthuri wake akanjĩria kũria atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ mũrwaru haha ti muthuri ũyũ rĩ no nyende athiĩ nja tondũ once wathiĩ nja rĩ warehe ũkũnyihia royalty he ũrĩkũ ũrĩkiraga ũkaririkana ũrĩa tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ mĩaka ĩrĩ ũthiĩ ũtamũkio na kũrĩa rĩngĩ ũyũ waku rĩ nĩ ũrĩa wa gũthing'athing'a ũkore mũndũ ũrĩa mũndũ ũrarĩma ni ararika ibuti akoimeria kumeria mbere kondo ucio ri ona miari ria mukwaraniria ri ona athuri acio arwaru ni merute kugaga atiriri mundu wakwa no ngwendete na tondu ni ui ndiraga gukuhingiria mabata ma tondu ndina mundu ungi ri manejo thiana kou ndio na magarathi kuri arona nona nigetha urona keri agie na hinya wa kumutungata akimenyaga ati ni arani appreciate that sacrifice ndireka onake ni aramiona ta kindu contribution kuri uteithio wake. Aya rekeja begoro ngiheana mbeca tondu muhotani twi nake urabatara weka undu muhuthu tu guthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika 771639 account ugekira pata warikio kira pata wekira ciringi 100 ndenda kuheana ciringi 200 oro riu nigetha mundu ucio arare na mbeca ciake na twina muhotani etagwo Philip Kiarie we mwega Philip we Kiarie we mwega Nĩkwega mũno. Rĩu ndenda kũmenyithia atĩrĩrĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ? Nĩ ngũthakĩte. Matanya maku ũkwenda mbeca cigana? Gũtanya ciringi 200. Ndiagĩkũhe 200. Thengiũ mũno, asante sana. Congratulations no mũtumia wĩ nake? Mũtumia ndĩ nake. Ndũkĩmũnengere igana nayo tigwo na igana nayo kĩmpae mũtumia waku. Nĩguo. Thank you, congratulations na uthi na mbere na kwĩbanga ona sande twina mbeca ingĩ. Na inyuĩ mũtũkathengio mũno. Asante sana. Asante sana. Thank you. Ucio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 200 tugacokia ngatho. Inyuĩ ndingĩmũiga mwĩna story njega ĩ. You are teaching people the real things. Yani andu marafundithio maundu maria mama na maundu mama ona kwira andu mwingi maiga atiri atumia acio please no mokage oro Sunday metha wendi na message ta icio nyingi muno na wenda go confirm kana ni turu ni guthi gwa Kameme TV Kenya wote guthoma ni ukota message icio ciku na andu marakena muno makaiga you have good teachings murathomithia maundu maria andu matathomithagia na nikio turathie na mbe tukamucokerie ngatho. I want us to conclude tondu tono na thathita ni kinyire hihi tuge ciugo citu cia muthia tu conclude maundu macio twaria na hihi ringi mundu angenda gukuona social media kana hihi ngenda kwaranĩria na ngĩ ũkorwo na mwena ũrĩkũ twambirie nawe Grace. Niĩ ngomba gũcokia ngatho nĩ gũikara na ithuĩ nginya mathaa mau marĩka ũgĩ ndũrogotagwo bara umaga andũ-inĩ nĩ kuga na ithuĩ tũĩ mũno gũgũkĩra no kau kanini twĩ nako tũkagayana nĩma he maũndũ merwo nĩ atumia aya megiĩ mũtumia kwĩnyita na kũnyitĩrĩra maũigui make na mũndũrũme the same ũhoro wa kũingĩria gwiko nino ya okugaga ya kuhutahutania ini na mugacoka mugati iko ni ngubatara guikara thi bundithio hanini reke njuge uhoro wa riri uhoro wa kuonana kimwiriri na mundu wa nanja thiini wa kihiko kwa muthuri kuma nja kana mutumia kuma nja he maroho marumanagirira na uhoro ucio na matoka ucio thiaga waramite na no nyende kuga undu umwe atumia thiko ici ni maruma nja hiko muno rĩu tiye kuhenania uguo niguo kuri umagara uma nja ya kihiko ri ngoro yaku ndigacenjia ringi ni guikara muno igacoka akoni igacoka especially atumia ingi maumagara nja ya kihiko ngoro ciao iticokaga kuri athuri to mutumia agakinya kuma nja ni akoragwo oragite muthuri thiini wake agakuaku ya kudorogwo ndona udorete
Mũndũrũme maita maingĩ no aroge nja na ngoro etigwo gũkũ nĩ ũndũ wa tũthandũkũ tũrĩa twaragia ũhoro wa tũtwĩ na Pastor Su. At least we nĩ tũrĩ twakorwo nake gĩikaro gĩkĩ tũkauga o mũndũrũme akorwo na gathandũkũ ga o kĩndũ koguo agĩa mũhiki ahingũraga gathandũkũ kerũ harĩa no ndathamaga gaku ka mũtumia akoragwo nawe wĩ mũtumia igana kwa igana no wahingũra ka mũhiki gathandũkũ karĩa maita maingĩ gatihingagwo no Ngai endire na mũndũ ũcio wenyewe atue matua make koguo we ũthigithaga mũhiki ũkamũhũra ũkamũikia nja gathandũkũ ke empty gakaingĩra ũngĩ kĩrĩa kĩa bata nĩ gũikara gwaku na gĩikaro gĩaku ũkĩgĩkĩre rugarĩ na ũkĩhe hinya na ũhoe Ngai nĩgetha agũtũrĩrie mũciĩ. Gĩtagwo Grace Destiny Facebook, Grace Destiny the Facebook maita merĩ Grace Destiny na Grace Destiny Mulongo. Nĩ ndĩ YouTube account ĩtagwo Grace Destiny Official. Twitter nĩ Grace Destiny. Namba ya thimũ nĩ 0724 537 530 0724 537 530. Wahũra ndagakuoya andĩka message nĩ njokagia. Ngai akũrathime. Thank you so much Grace. Destiny, thank you maitũ nduge ũhoro. Kanjuge ũhoro nyambe njĩre atumia arĩa singles na widows nĩ tũgacemania arĩa ndangahoteo rũciũ kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ tũtwarithie nginya harĩa tũgakinyia nĩgetha twarie maũndũ ma kwĩyũmĩrĩria na ma ũtwari witũ wa na mbere. Njoke njĩre andũ arĩa matwĩrorera atĩrĩrĩ na kiugo kĩu niĩ kũrĩa guothe ndanathomithia ndigakuga kiugo kĩu ngoiga atĩrĩrĩ thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo toro no tũkire haha nĩgetha tũthomithananie kana twĩrane ũrĩa tũngĩka nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke. Angĩkorwo ndũrĩ kiugo kĩmwe ũkuoya thĩinĩ wa ciugo ici ciothe twaria nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie to the better nĩ watũhĩtĩria mũno tũgũthaitha wĩtĩkĩre tukuoya o kĩmwe tu gĩgũteithie kũgarũrĩra ũngĩoya ithatũ ithano rĩ nĩguo ũgũkorwo wĩteithĩtie makĩria nĩgetha tũtũrie mĩciĩ tondũ twagĩa na mĩciĩ mĩega tũkũgĩa kanitha njega na tũgĩe bũrũri mwega na kũu nĩkuo Ngai athondekire atĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ marĩa mothe marĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ ĩno. Njoke njuge ũngĩenda kũnyona ndĩ Facebook-inĩ Batha Gaitho Official, ndĩ YouTube-inĩ ndĩ Batha Gaitho na namba yakwa ndĩ nayo na nĩngũheana ũrĩa ndanaheana ũkandĩka ũguo waigua rĩngĩ twĩ mĩcemanio-inĩ rĩngĩ twĩta gũkũ wandĩka ka message no nĩ ngwenda kwĩra andũ meho maranjĩra ndĩmacarĩrie atumia ndirĩ na atumia niĩ nĩ ngwenda kuga ũguo haha it is a nice forum ndirĩ na andũ acio mũranyandĩkĩra message atĩ nĩ ũrenda mũtumia niĩ ndirĩ na atumia mena kuu kwanyu icagi-inĩ arĩa matarĩ mahika mũthenya ona ũmwe na nĩ marenda arĩa makuĩrĩirwo marĩ ona kũu niĩ ndirĩ na mũtumia ndĩ nake na watumia arĩa mũndũ angĩenda gũkĩhika rĩ ona athuri marĩ onaku gũkũ kũngĩ nĩ wĩra tũraruta gũteithania na meciria ũrĩa tũngĩka nĩgetha mĩtũrĩre yagĩre na twĩho niĩ ona ndirĩ ndanjia gũcaria akorwo nĩ ngenda rĩ ũthaka ũyũ wothe ũrĩa aca niĩ njugaga atĩrĩrĩ I'm very young kwambĩrĩria gũcaria andũ aya kĩnyambe ngũragũre nĩgetha rĩrĩ tũkorwo twarera andũ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũracaria tiga gũteng'era ta rĩu rĩ ingĩtua kwenda mũthuri ũmũthĩ na nyone tondũ nĩ njũĩ no nyone very quickly rĩ ndirikanage atĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo anda maũndũ ma ũgĩkũyũ gwĩ kũrĩa ndatigirwo nĩ gaitho kwĩ maũndũ marĩa ndatigĩirwo nĩ gaitho gwĩ ciana iria ndatigĩirwo nĩ gaitho na mbarĩ nyambe ndirikanage ũguo koguo ngĩka mathabu ma kuma nyingĩre kĩhiko kĩngĩ rĩ nyambe ndĩbange kwĩbanga o gũkũ ndikae kwanjia gwĩka mathogothanio mekũgiria thiĩ na mbere njoke ndĩyũrie atĩrĩrĩ ũyũ ndĩrathi kũingĩra rĩrĩ rĩngĩ rĩ nĩ nderĩtwo ndagakua ndahota gũthiĩ ningĩ ũgakora ningĩ ona ndĩrahikĩire ningĩ wĩna mĩaka ningĩ tigarĩte mĩnini rĩu njĩraga ona airĩtu arĩa ndĩra encourage hikai rĩ tondũ mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ũtarĩ mũthuri no ahike including myself no mahike no ndĩmeraga atĩrĩrĩ amba wĩongerere value tondũ ndũrĩ kairĩtu amba ũhote kwĩgũrĩra ka lotion kega karanunga wega nĩgetha mũndũ ũrĩa mũkonana ndagagũtwara gwake agakwĩre we nĩ ndĩrakũgacũrire ndagagwĩtĩre akamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndĩramuonire eikarĩtie ebangĩte wega ena value yake koguo he'll be very careful ndakae gũgũcokia na thutha no wakorwo haha nginya kũgũrĩra maguta ma gũkama
ndarareka warie rega ni hode meraga kuhika no tukuhika no twambe twihake maguta wega in terms of gwicariria indo kuthondeka maundu mega ati mundu arajoya this woman she's a woman of substance no nyende kuinukia kindu kia goro gwakwa no ti mundu hana kiandaro ati thie ngahurire bathi mbere hapana aba withondeke nie namba ciakwa ni 0722 ndikariganire tureke njorana 297 142 0722 297 142 ngayaro murathima na mwike maundu mega ni tumwendete muno tuhoyanagire nigetha wira utwote kuruta to the glory of God. Thank you Pastor Suduge horo tuhiwite ndenda kwira mutumia wothe uratuthikiriria number 1 wende witikie menyerera ciana ciaku menyerera family yaku and number 5 twika mutumia wa Ngai ni ukuhotana utiramakania ni maundu mariko uhitukirite na maria meguka wina hinya wa kiugo kia Ngai wi makiria ya mutoria. Facebook ni tuatua Pastor Su Munene, YouTube ni Pastor Su Munene official, namba yakwa ya thimu ni 0712 265 746 0712 265 746 Ngai amurathima tuonane ringi. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Nduri no ndu mufaririe Valentine kana single. Valentine ni thirite. Ciothe irari Friday ira no muthi. Rucio andu mahuruke. Okay, thank you so much. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno we witikagira gututhikiriria. Ngai akurathime na gwike wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na ithi thiini wa tabara ya kwibanga ni tukenaga muno na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno na by the way thiite macinani na tabara ya kwibanga irororerwo ta kindu kingi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno nie ngwenda gukugira horo ngure ni ati ni tukenaga muno hindi ugutwariria ungenda kwa nina ni urathi Google wa Karanja MC Facebook Twitter Instagram ku guothe na ikorwo na rugano ungenda tugututariria rwa kihiko maybe you have gone through maundu maritu no wende kugana na ithini tukwenda gugwita haha na atarania aya tukarania tukagia na session ya gukorwo tukiengage na nigetha gutige tukorwo tukihutia miture mingi na njira yerekereire thina wega tigwona wega aria thayu tigiragia tukona hindi wingi Ngai akurathime na gwike wega ugena na wiki njega iyo ni ndathimisia mwathani na Valentine muthenya wa rucio waga korwo ni mundu ungi I love you good night.